Meharĩrĩria ma ciama cia gĩũteti mbere ya ithurano nini iria itanyĩtwo kũhanĩka guothe bũrũri-inĩ nĩ manyitithĩtio thing'a o kĩama gĩkĩharĩria gũkemathĩra ũhotani. Ũmũthĩ kĩama kĩa DCP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua gĩkĩanĩrĩra marĩtwa ma arĩa makahũranĩra iturwa ngũrani na tigiti wa kĩama kĩu. One term is inevitable. Kũringana na mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu Cleophas Malala, kĩama kĩa DCP nĩ gĩkarũgamia ahũranĩri iturwa-inĩ ciothe 22 guothe bũrũri-inĩ iria igakorwo ikĩhũranĩrwo. As you all know, we have at least 22 by-elections. And DCP party has attracted very many aspirants. Oho nĩ eranĩire kĩama kĩu nĩ gĩgũtabania ithurano cia wamũrani icigo-inĩ iria irĩ na ahũranĩri makĩria ya ũmwe arĩa maranyotera gĩturwa kĩmwe, ũndũ ũrĩa augĩte ũgatabanio na njĩra ya kĩhoto na waragania. We have agreed, and it's the resolve of the National Executive Council, that we are going to have a free and fair nomination. We are not going to favor any candidates. We are going to ensure that anybody who registers as an aspirant is given a free and fair nomination. Second, we've also agreed that only party members will be able to participate in the nominations. Malala nĩ athiĩte na mbere kuga thirikari nĩ ĩrageria kũgũra mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Banisa na tigiti wa kĩama kĩa DCP. There's a lot of attempt that the leadership of this country is trying to coerce the people of Banisa into a contest which the Banisa people are not ready for. One thing I want to tell them is that they should not waste their time. The people of Banisa have told me in no uncertain term that I should be on the ballot with this party called DCP. O kahinda-inĩ o kau, Malala nĩ okĩrĩire kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka IEBC nĩ kwaga kwanĩrĩra mĩthenya ĩrĩa ithurano icio igatabanio, ũndũ ũrĩa augĩte marekwĩrwo ũracerithĩrio nĩguo kũhe kĩama kĩa UDA mweke kĩharĩrĩrie wega mbere ya ithurano icio. We are aware that the ruling party is trying to push the dates further because they are not ready, because they have done a survey and realized that out of 22 by-elections, there is none that they can win. And therefore urge the IEBC not to be dictated by the ruling party. IEBC is an independent commission, and therefore it should execute its mandate independently. Ona kũrĩ ũguo, nĩ orĩtie IEBC ndĩgetĩkĩre kũhũthĩrwo kana kũguoyohio nĩ thirikari mĩhang'o-inĩ ya ithurano icio na ĩgatigĩrĩra kĩhoto na waragania nĩ ciathingatwo nĩguo kũhe mweke uge wa mũingĩ gwĩtuĩra matua ma arĩa mekwenda mamatongorie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.